Ule mari na uira ule andanainio gisande gicaria wendo uria wa ma na ndingiri ndaona kinya na maguru meri gitiikariro kenete kuma muthi niwe yakwa Queen Bee macini ukanyana ta ndimuoni ona andu aitu ndimwire gakandiko kairetu karia ndirenda kuikia ukanyana ta ndimuoni ona andu aitu ndimwire ati uniwe watuika mberi maidi wakwa Denacio kana neretwa denare ono ndirio nona kairetu kegania kuhikia akore hani ndanona onie cucu ndina mundu no maito njini akajira au ni uratuoera ukanyera ta ndimuoni ona andu aitu ndimwire gakandiko kairetu karia ndirenda kuhikia ukanyera ta ndimuoni ona andu aitu ndimwire ati uniwe watuika mberi maidi wakwa Rĩu sasa Ei sasa no mũraigua very fine ũcio kamwana wake ukayana ta ndimuoni ona andu aitu ndimwire gakandiko kairetu karia ndirenda kuhikia ndimuoyo niwe watuika mberi maidi wakwa ndimuoyo niwe watuika mberi maidi wakwa gakandiko kairetu karia ndirenda kuhikia gakandiko kairetu karia ndirenda kuhikia Rĩu sasa na mũraigua Kurora ndari na kairetu nagetagwo Furora enda tuikanie kanjiraga wanjinigonja akuthite muci ndiahotaga kumugu na ndingĩhotire kwaria nongi nĩ thoni kũndia na ndingĩhotire kwaria nongi nĩ thoni kũndia ndanaga kĩongo tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwari mwarĩyo Ngai mwene wendo na gwa gĩkĩhetũkithia ikahe kũririma baba witũ na ndĩ wandu ikahe kũririma baba witũ na ndĩ wandu nyendeire kuhura gita wega na mũgambo mwega twendanire tũtũnanĩte tũgĩkĩhocania ngoro ikĩhana ndabithi amenya nĩ ciatũ iria njĩtaga ndikithĩta amenya nĩ ciatũ iria njĩtaga ndikithĩta mambũra ũcio gĩtũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwari mwarĩyo Ngai mwene wendo na gwa gĩkĩhetũkithia ikahe kũririma baba witũ na ndĩ wandu ikahe kũririma baba witũ na ndĩ wandu waigua gathuthi Chairman Moisha twahĩtania rwĩmbo noro baba wao
vitwaleho nathie kuri we ne kundeithia Aba wa burora ikaria mwariguo mutare Ti maundu mothe akienda kuri we atina mone Ti maundu mothe akienda kuri we atina mone Tora kirathi Nyoka nduike wa mutiro Keke no kinya etuke kama mwari mwariro Kai mwana wendo na wagikire tukiria Ikae kuririma baba witu na ndiwanu Ikae kuririma baba witu na ndiwanu Eu sasa. Mama nyarugendo Isarere wathiendo gacoke Ano ngitigite muoyo mama Pole sana mama nyarugendo Rere tirere anguturageria maru Wetaga marito mothe mega Kereraga maithori nguhimbiirie No gathie biu mama nyarugendo Poke uria umboete we mama Maithio nduagira tokuwe ngurwe Supe mwingi na irasama matawa Ogwa wearerie nyarugendo Nyarugendo. Dume nyarugendo Niamuolaga rira ndirahanda Wicokithagia rira ndiragetha Ogwa wiharirie nyarugendo Nyarugendo. Dale. Mama nyarugendo Funga safari yako wewe Mira, alegría. Zero morata Cuando asiro gwikatea Indigo witekie Zero mani gwendete Inota kaingi Nawe zero morata Inota kaingi Gato ikiria kuhejia Inota kaingi Gato ikiria kuhejia zero Zero. Nguria kouore Tiro ngakinyoneke Inati Murang'a Nyeri kana Mombasa Ini Amerika na mairo itangitarika Ini Amerika na mairo itangitarika Zero Zero.
zero. Meri zirwegera maini ikolo yatweka meri ningyo kombuthe inanithambira iria-ini ria Pasifiki itondu ndahota kurio ni nyamu ngume itondu ndahota kurio ni nyamu ngume ciroi Ikorori Kenya zero na mawetekia indingithiaga andu tutari nawe ingitindaga nawe ngurumo-ire igwa ingiri munoru zero tondu itite ingiri munoru wakari tondu itite Kenyitwo ni musang'ang'o gitwika mwenda njeru no kirigwo ni riko kiana ta matatu cia ruiru na githurai o uria wakoriria karibu ena bathi o uria waguthekia ingira na uikare gitwika parking ngari mithemba yothe matinga nginya rori matatu nginya mathi kibi baithikiri ona nginyagia maguru ikimuna na gicicio kitanira parking gugitwika kiungururia kiato gia gitagi muicingi nyama ciaro maku bigiga ciaku ciothe rimwe kuria ndwanyu gito gikeugura gwako gatwika ria cumbi ta muko ria waroti mandiko ni maroiga utharia no rietia ritigithanagia mene nengorigwo ni tha nyingi ndariri kana ciana na itiare na maetia marima bakua karia gacokora ndiga gacokia na thutha ndigugu twira cira waku agithie na wega murimu tutigagio ana mwaki wa kasi wakasi maciokira iciakwa ndirenda kuona thimu-ini yake atucokere hau nie ndaigua ko maciokira ciakwa ndirenda kuona thimu-ini yake nicivite atia njoke nyingire WhatsApp yake taipu emoji cia wendo nyonde ikuruta ndoiga njoke nyingire WhatsApp
Ake na ipui moji cia wendo nyone ikuruta ndoigana ni waiga undu nyamuka Esti ni waiga undu nyamuka o mukiugaga ndoitheru ni waiga undu nyamuka Esti ni waiga undu nyamuka no ni ngutuiria wega ndibonaga itoro ni gutinda ngionio mbica uria wi handicamu na ndinuri ngoro njega besti no ni guturwo ndamenya wi mundurume tani na ndinuri ngoro njega besti no ni guturwo ndamenya wi mundurume tani ni waiga undu nyamuka besti ni waiga undu nyamuka o mukiugaga ndoitheru ni waiga undu nyamuka ni waiga undu nyamuka no ni ngutuiria wega uria gwika riu ithina kana tugikinye haria hakuhikania mweri na kandarathi yathira wendo ndaigua gucenjia ngacenjia ta maguru makari na kandarathi yathira na wendo ndaigua gucenjia ngacenjia ta maguru makari ni waiga undu nyamuka Esi ni waiga undu nyamuka o mukiugaga ndoitheru ni waiga undu nyamuka Esi ni waiga undu nyamuka no ni ngutuiria wega Communications, Salimia John wa Kitengela, Precious Gadgets. Aturaia makaria ajuria ndeke na kihoyaga na niendera mucokeria wa ngari ni ukuri uguo nginya tu ndikio uriaga ngari kumana ndikwo gwa kanjo andu a miaka itandatu mbeca iria niheagwo ni woriaga Wangari Wangari ati mbeca icio ati mieri iyo mbeca iria ciothe heagwo kuria uguo ni woriaga wandutire gwito njoke njike ati asa ugakuria the question uguo kwanyu ndwariaga ukiuma kuria oimari murire uria ndirari naguo noguo ndari naguo gwito kaba tuikare nawe tukahoya neighbor waria twakwa tunini na turia twahoya neighbor kahuna riu kura ati tone twanyia ri ni wakimenya niki kiratuma oni introduce kira ndukwota kumaintain nigwira baba anyu amenya ati amboti no menya by the Mr. Anyu kenare ratahorera hamwe nyamu Mr. Anyu ke mutambo-ini na njira ngeithie kamwana na acere kuria gicagi na ndukanatige ngita acoka njira atiri rwimbo rwa John Diso rwitagwo Sarafina aineu akorwo ti uguo ona kwa ndukara tukoina Tanye kebethe murata kamwana sana a lot akakwa mtamba sana miaka mingi I salute you sana mtambo-ini na dadi aragutumia message na ni ndadumeire sasa wewe anatumia kwa nini jia what jia nini aya rĩu yes ukwenda kugeithia u nie hakwa Kenya begeithie mu verified wakwa ni jamia ni anyindorera verified wa mi I salute you sana my fans aya angi
ndamugeithia inyuothe o handu mafansi othe handu mwaruma ni ndamugeithia sana muri andu abatani tondu wa kunyitirira na muthina mbere na kunifollow na toguo muigua verified niroka very soon na twakirikanira keep on following me haria thini wa YouTube make sure no subscribe thini wa TikTok kamwana wa Jane thini wa Facebook kamwana wa Jane new page not okite so I appreciate sana for your support through niguo ini kwera kwa Dumuloto kwina shilingi 300 kula kwa pay bila 155571 account ni mwandike demo K amount wekera shilingi 99 magutukana kimanzi kia shilingi 300 na kama itamaige wigihie meke ya kuhotanira na gwikaire uguo riu kamwana gweta mu verified imagine kana he handu ndamonete na matching outfit na ngioria twaregire gwitwo like seriously yes man na kitenge ishashonwa kamwana una behavior na tukwambiwa tushone bwana huku tuambia sasa kwa sababu unajua ile Nairobi imejaa mafisi kuna watu unapeleka ati ni sherehe anajifanya nakula mchele kidogo lakini at least ungeniita mimi hata ukose kuita Kariz wewe mimi siwezi kunyang'anya bibi enyewe uwezi nyang'anya uko sure uko very straight siwezi kunyang'anya bibi agona kafakari isibe agona kafakari isibe ibi talule kekwere nona ataluma peste make penyana wake verified majekia ko receive to thimu tarire mona mogo mana wigwa kere kai akiri ndehuragira u no amenya nyonekanaga thaa 4 cio tuku ni amenya thaa 4 ndai kuri nitakuwa naongea na nani akiu nginya kaja kumigwira tha ku ugetira I drop begure we mutu asoge kivyake riu ni uri huragira aria matari tothuire mathaa maingi ri rekeje cina mbegeithani tafadhali yoya kama chini kama kitabu tani na musedo na nigeithie my mom Nyandarua County yes geithie brother yakwa na sister yakwa na geithie David Musani yes aliana kau sasa joke geithie Kim wa refrigerators geithie Kirago Timo hari uguo kaharati ndagitari wa mahiu niguo geithie Jimo na she wasalimike sana thank you bilionea ni kwenda kuaithania ino geithania itago milionea ande muhonoku ainaga nyimbo icio muhonoku no geithie jesi othe akirira-ini kuria gwitu yes na njoke geithie maitu kuria kirira-ini ndimwendete muno njoke geithie Jimu Gathuthi Boy Child othe me mitambo-ini na Simon HPL aranjira mitambo-ini muno uguo ndimageithie othe hapo sawa negera Kioko yes na beli na verified naitwa Kioko keyboardist nasalimia mafansi wetu popote walipo verified nitasalimia next time akipatikana Tukihano amesema verified akipatikana atamsalimia kuke toto ligato guku ni Jose tuigatitwo muno agwa tuthiete oguo tuheane bia cia Dumuloto tuthiete muhotani atagota kura kwa 155571 account name Demo K amount ni shilingi 99 magotugana kimanzi kia shilingi 300 muhotani atagwatia etagwo Jane getao 0726 karigana 759 niwe wakuwa mbeca cia muico riu titokiinuke riu ni guthongete thongete wa Thursday na kula wacha sita ri mbere ya tuthiete ri tumamenyithie bado kuri na mbeca cheza sita kula mita hinya star 675 hash ucagura na mbeiro kwenda gatagati ka 1 nginya 6 amount wekira muigana wa mbeca irio kwenda kwambiria shilingi 20 nginya shilingi 1000 mucoka weterere message ya hau ya gukura kana we niwe muhotani cheza sita kula mita uthake na wigirereki na ni mwitukie ni BCLB na maundu maikaire uguo maundu mahana uguo yes riu tuthiete uguo riu sasa
Project TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.